Thiini wa mahindiri kuria guturaga muno ni mathina ma maru. Tugaga maru rikorwo ni joint kana ni kirungo gikoragwo githondekete ni iria tugaga muthirimo ni mahindi meri na kwiria twitaga the thigh bone. Okay, ciathondeka hau thiga tuthondekera kiria twitaga kirungo kiairu. Nema andu aingi makoragwo magitura na condition iria nyingi manyitaga nino twitaga ya kurika kwa maru. Na mari marikaga to the extent magathi magekwo uguo wauga gakombe gakarutwo kana meri makarutwo agekwo surgery. Thiini wa maru ni tukoragwo na iria twitagwo thinofio kana maguta maria matumaga iru riu rikorwo rigislide wega. Maguta mau ni matuikaga maguthira mathira kana iria tugaga degeneration maru makanjia kuriana iria twitaga the wear and tear. Koguo ungiaga gwikithia maru maku good exercise negiragiriria ngirithi iria kwaga guthira. Koguo njugaga gwika exercise guteithagiriria ngirithi iria gatuika ya guthondekwo. Thiini wa maru mau no tukoragwo na iria twitaga the cartridge. Cartridge gakorwo kari gakuniko ga gutuma ihindi ria iguru na ria kianda citikariane. Ka cartridge kau kangithira iria twitaga degeneration, which is very common to wakura. Ati tugikinya miaka ya 50-60 no tukaigwa tumaru tugithura tondu cartridge no irathi na mbere guthira. Yathira ikariana maru makanjia gutura. Now, nie njugire ndi haha ta primary care doctor wa kugiririria tutigakinya kuria gwa gwikwo surgery. So ni tukoragwo na maundu maria tukoragwo tukionia arwaru aitu. Ni kuri ndawa iria makoragwo makiheo ikaingira thiini wa maru maria ikagiririria maru maria kuriana ira tureta wear and tear. Akaga kugia ira tureta osteoarthritis na akaga guthie thiini wa surgery kana guthinjwo. Tugaga surgery is always the last option in the treatment ya mathina ma mahindi. Not unless nira tureta trauma. Koguo ni tugiragiriria mundu agathie to the extent ya gwikwo surgery thiini wa maru. Sheshe ni hakuhe nawe.